Namba ya andiki a mohoro aria moragitwo na angĩ kũgurario mabũrũri-inĩ ngũrani ithiĩte na mbere kuongerereka makĩria mabũrũri-inĩ marĩa marĩ na ngucanio na mbara. Anyiti itemi sector-inĩ itiganĩte cia wandiki wa mohoro gũkũ bũrũri-inĩ matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa MCK David Omoyo maugĩte andiki a mohoro kaingĩ matiamũkagĩra ihoto ciao thutha wa kũgurara marĩ wĩra-inĩ wao, kuona kaingĩ matharĩkagĩrwo nĩ maabitha a borithi arĩa no mabatie gũthuthuria macira maya. Once our case is done with my team of investigators, we forward the same file, complete file, to our technical team in Nairobi. Yes. The legal, the technical aspect, the investigators and the forensics, who maybe cope with the fine details of for the file. Thereafter, after they are satisfied that it can meet the threshold, they forward to the office of the ODPP in Nairobi. There is a special panel of prosecutors who handle cases from IPOA. Kwintambori mũrũgamĩrĩri wa AMWIC augĩte andiki makoretwo magĩtharĩkĩrwo na anyiti itemi sector-inĩ ĩno nĩ mabatie kũrũa nginyagia mamũkĩre ihoto ciao. Journalists, I want you guys to know one thing. We don't conduct investigations. What happens is that sometimes we can prompt or we can follow up or we can write asking about a situation. But the actors in that aspect is definitely IPOA and the police. No na kuri ogwo wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi na IPOA ni ciorotanite kuma na macira KIHIRI ma andiki a mohoro maria makomete wabici-inĩ ici kwa ihinda iraya. We have one case, I think the famous or infamous Catherine Wanjeri. Yes. You remember it? She's actually here. What I can say is that the case is with IPOA. As far as we are concerned, without any fear of contradiction. Yes. The case of our dear sister here, Catherine Wanjeri karaoke case, is lying at the file is lying at the office, at the desk of the ODPP Nairobi. Ona kuri ogwo wabici nĩ ciũrĩtio kũrutithania wĩra nĩguo gũtigĩrĩra wĩyathi na ũgitĩri wa andiki a mohoro nĩ wathingatwo. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, nĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.